Mwathani Jesu Kristo we Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tũragwĩta nĩgetha mũke mwarie na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Niĩ ndungata yaku ndĩ mũthũ ndirĩ hinya na ndingĩhota kuuga kana gwĩka ũndũ ũtokĩte harĩ niĩ. Kĩndathime na ũhoro wa kwaria kiugo gĩaku, ona andũ aya othe magũkorwo magĩthikĩrĩria, ona o marathime nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ndirĩ mũgeni, ndĩ mũtungatĩri wa parish ĩno attached thutha wa retirement yakwa kũrĩa Karĩndũndũ. Mwathani Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Arĩa marĩ ageni njĩtagwo Ndĩi wa Kaivararĩ na Nyambura, arĩa mathiagire tene, arĩa ndĩrĩgĩire nĩ ngamakora kũu kwega. Na rĩu ũmũthĩ nĩngwenda ndĩ mwĩre topic ĩrĩa tũrathoma atĩrĩrĩ: gũtwarana na Roho Mũtheru, walking in the spirit. Walking in the spirit, gũtwarana na Roho wa Ngai. Na no nyende kũmũmenyithia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa hanini rĩrĩa ndarĩ mũnyinyi. Arĩa maima gũkũ nĩ ndĩmerire, na tondũ ndĩ mwarimũ, andũ aingĩ nĩ mariganagĩrwo mũno na ihenya, na especially arĩa tũrĩ senior hanini. Na rĩu rĩ, nĩ ndahonokire October 14, 1970, ndĩrĩ mwanake mũnini wa mĩaka 20. Hĩndĩ ĩyo 1970 nĩrĩo kwarĩ na revival nene mũno ya kĩroho thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na to ũyũ, yũkĩte thĩinĩ wa andũ othe. Na rĩrĩa ndahonokire ndĩ mwanake mũnini, nĩ ndathiaga ngwatanĩro ciarĩ na arĩa ithe witũ na kũrĩa Gĩcamwenge Gathuthi. Na to ũguo wiki, nĩ ndathiaga camps cia andũ anini ta arĩa ngũhoyagĩra haha. Na rĩmwe nĩ ndathire camp na gũkũ Machakos, na ngĩigua andũ merwo nĩ mabatiĩ kũiyũrio na Roho Mũtheru. Na ngĩgĩkĩhoya ona ni njiyũrio na Roho Mũtheru, tondũ nĩ ndahonoka na ĩmu yakwa nĩ thiĩ matu-inĩ na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Rĩo gũkũ thĩ Ngai ndandwarire na ihenya, rĩu ndeciragia. Na rĩu rĩ, ngĩkĩhoya ngĩiyũrio na Roho Mũtheru, na kũu ngĩambĩrĩria kwaria na thiomi, gũikaikarĩte oro ũguo, ngĩciria ũhoro ndũrĩ ũranginyĩra biũ. Ngĩambĩrĩria kũhunjia na arĩa ithe witũ a kĩroho, Peva, Full Gospel, name it, gũtirĩ itahunjĩtie nao. Na rĩu rĩ, ndacoka kũrĩa Nyeri High School, nĩ ndaiguaga imwana ciambĩrĩria kuga, niĩ rĩ, nĩ ndĩraingatirwo kanitha witũ wa PCA, na niĩ nĩ ndĩraingatirwo kanitha witũ wa Anglikani. Kwoguo ngĩrirĩria kũingatwo PCA. Na ngĩciria rĩu ũrĩa ngwĩka nĩ kamũbango ngũbanga, ndikũingatwo oro ũguo na ndikwĩingatithia, nĩ kamũbango ngũbanga nĩgetha njĩke atĩa, nyingatwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndahũra ndarama wega mũno, ndahunjia kĩũngano gũkũ guothe, Mathĩra ĩno ndahunjia guothe. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ vestry, ngĩkora athuri a kanitha na deacons marĩ vestry, tondũ nĩ mũĩ nĩ tũgĩthiaga harĩa tũtanoka gĩthomo-inĩ, ithe tiguo. Ngĩmera ndĩ na kaũndũ ndĩrenda kũmwĩra. Twĩre mũrũ wa ithe witũ Ndĩi, nĩ moĩ ndĩ mũhonoku, ũndũ gũtirĩ mwanake ũngĩ mũhonoku gĩcagi kĩu gĩothe. Ngĩkĩmera niĩ rĩ, nĩ ndahonokire, na ngĩmera kinya ndĩtire ndahonokire o rĩngĩ, na ngĩmera nĩ ndaiyũririo na Roho Mũtheru, na ngĩmera nĩ ndĩrabatithirio rũĩ rwa Sagana, na ngĩmera nĩ ndĩrahũra ndarama na arĩa ithe witũ a kĩroho, na ngĩciria icio nĩ ciagana cia gũtũma nyingatwo. Maũndũ macio mothe, bunjo ĩyo yothe ndaruta. No mũthuri ũmwe ũrĩa warĩ chairman, the late mũrũ wa ithe witũ Festus Gachau, akiuga rĩu ũhoro ũcio tondũ nĩ ni chairman, no nĩ ngũcokia. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ndĩi, ũigua ũhoro wa kũiyũrio na Roho,
gutire mundu uri nyumba eno kana mundu muhonoku utendaga kujurio na roho wa Ngai. Haya, woigo horo wa kubatithio na mai maingi kuria rũĩ rwa Thagana. Kubatithio hari ni tatiriri rira waigua wina giko tondu ni kionereria gia kuonania ni twaruta giko kia mehia ri na ni twatuika ciumba njeru ri ni toria mundu athia akarima mugunda na theci ari mana ni agwithambite kiroko ri ona hwaini no ethambe. Ungiigua ni urenda kubatithio na ringi ri thi ubatithio, ndire na thi tutire na thina nawe. Ungiigua ni urenda kwaria na thiomi ri etha handu wega keheri-ini ukaria kinya gugatuka, tie mundu uri na thina na ki. No undu ngwenda gukwira ndeiri no thikiririe wega na matu maku meri ri ni ati kanitha uyu wa PCA nduroima tondu gutire na mwana kiongi muhonoku tawe na niwe ungibuchiriria na kiari angi na iretu ari angi anini mende Jesu uguo wendete. Koguo gutire kundu ureka atia. I was so disappointed. Ndachoka Nyeri high school ri na kuma hindi ya rutha ri na ndirendaga kuga ni ndaigatwo ri nguga atia. Ndinaigatwo ngeikara guku muthuri ucio mugi niwe utumite God mutungatiri wake. Ndigere bishop wa Peva tondu ndabatithirio na mai maingi kwa Peva ni bishop wa Peva kana wa kundu kungi. No ni undu wa wisdom ya muthuri ucio nikio ndi mutungatiri wake. So take care inyue athuri aya uria muri randaga na ciana iria nini mwahota gucingata ithie kaimena na muticione ringi. Riu ri umuthi ndiretirwo Nairobi ndererwo njuke hunjie uhoro wa walking in spirit. Na tondu andu aya moene rira nienda rira roho achuka njugaga maundu mothe kinya maria atungatiri mangiuga maingato PCA njugaga mothe na njikaga maundu mothe kinya atungatiri aria kawaida magika merwo matirathie na mutaratara wa practice na procedure. Imutiona ni ndandikiti ciana ici ciothe mureciria ati ibuku-ini rira rina na uhoro ati nindakudedicate gutuika wa mwathani muturira wa thino au atiuma ni ni ndongerera tondu riri andu aingi matucambagia tubatithagia ciana na tutidedicataga ki. Riu gutire mundu ungithie gunjambia ati ciana itiikaga atia. I baptize them, I dedicate them, I do everything thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Riu turakiaria uhoro wa kiroho na ni mwaigua study yako ya kiroho thutha wa kurega kuingatwo PCA njikaraga okuo ndina roho wa Ngai. Na tondu turaririria uhoro wa gucera guthianaga na roho wa Ngai ri no nginyagia nyambe njurie kiuria na ndimucokerie. What is Holy Spirit? Roho wa Ngai ni ki? Roho wa Ngai ni umwe wa utatu mutheru wa Ngai. He is one of the Trinity of God. Roho wa Ngai tiklo huo tikendu kingi no ni Ngai we mwene. Roho wa Ngai ni Ngai we mwene. Roho wa Ngai agwetetwo rita ria mbere thiini wa Genesis 1 niho turaigua akirwo atiriri nake Roho wa Ngai ni athiagira mai iguru maria mari thiini no. He was going to and fro thiini wa mai thiini wa kiumbu. O Genesis 1:26 koiga atiriri nake Ngai akiuga atiriri ni tumbei mundu uhianaine na ithui. In other words, aragia na utatu wake ni Roho wa Ngai ariho thiini wa kumbugi wa thi. Koguo ni turamuona in Genesis chapter 1 Roho wa Ngai arikuo. Roho wa Ngai thiini wa ibuku riri tene the Old Testament aheanagwo nigetha mundu arikie wira uria aheo ni Ngai for a specific mission. Agoka thiini wa mundu akaruta wira uria ahetwo. Gitumi kiega kimwe example ni ta Gideon. Riria andu mahinyiriirio a Israel ni Midianites ni andu a Midian Ngai ni okire na roho wake
agithie kwi Gideon akimwira njamba ĩno ũyũmĩrĩrie tondũ nĩ harĩ wĩra ndĩrenda ũndutĩre. Andũ aya matigũtũũra mehithaga ngurunga-inĩ, matigũtũũra marĩ na ihoru, we nĩ ũgũthiĩ ũrũe na Midianites no mahote thĩinĩ wa roho wa Ngai. Akĩigĩrĩrio roho wa Ngai, agĩthiĩ akĩrũa na Midians na akĩmahota. Mũndũ ũgwĩtwo Samson rĩrĩa anyitagwo akohwo na mĩnyororo rĩmwe, erwo nĩ wakorwo nĩ Afilisti, nĩaiyũragĩrĩrio na roho wa Ngai, akagĩa na hinya wa mwanya, agatuthanga igera icio, agatuthanga mĩhĩndo ĩyo na akoraga Afilisti. Ona nĩakorirwo nĩyo rĩmwe akĩoya rũthĩa rwa ndigiri akĩũraga andũ 1,000. Roho wa Ngai okaga harĩ mũndũ individually akĩendwo arutĩre Ngai wĩra. Nĩagũthiĩ kũrĩ Musa akamũiyũrĩrĩria nĩgetha aigĩrĩre mũtwe wake rũĩ-inĩ nĩgetha gũtuĩke thĩ nyũmũ. Roho wa Ngai nĩokaga kũrĩ andũ ake. Ona mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ mũthamaki wa mbere wa Isiraeli nĩagĩire na roho wa Ngai, rĩngĩ athiĩte na kũu ũguo na akĩambĩrĩria gũthioma na anabii, makĩambĩrĩria kũria kaĩ Saũlũ rĩu nake atuĩka mũnabii. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, roho wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ nĩokaga kuo kũruta wĩra na andũ a Ngai, na arĩkia ũcio gathira. Twathoma thĩinĩ wa Joeli atĩrĩrĩ, nake Joeli akĩratha akiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa matukũ macio ma mũico-rĩ, nĩngaitĩrĩria andũ othe etĩkia roho wakwa mũtheru. Matukũ macio ma mũico. Na rĩrĩ, anake ao na airĩtu, the young people, nĩ makarathaga, na the young people nĩ makagĩaga na cioneki. Maũndũ merĩ andũ ethĩ mageka, nĩ makarathaga, nĩ makonaga cioneki. Nao senior citizen arĩa nyuma nao haha nĩ makarotaga iroto, nĩ makarotaga iroto. Maũndũ macio-rĩ nĩ makũnyitĩrĩra kanitha wa Ngai. Andũ ethĩ arĩa maraigua ndũmĩrĩri ĩno, ũngĩaga kũgĩa na kĩoneki thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, if you don't have a vision, you are going nowhere. Nĩ nginyagia ũmenye niĩ ndĩrathiĩ kũ, nyumĩte kũ na ndĩrathiĩ kũ. Andũ arĩa megũkũ ethĩ nĩ makarathaga. Kũratha nĩ kuga maũndũ marĩa marĩtwo nĩ Ngai ma kuoneka ma gũtũma bũrũri ũikare wega, kanitha ĩikare wega, na andũ o ene maikare wega. They will prophesy rĩrĩa maiyũrĩrwo nĩ roho wa Ngai. Na rĩu-rĩ, matukũ macio o ma mũico, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ya Ezekieli ĩkinye, nĩ kwerirwo nĩ Jesũ atanathiĩ, Johana ĩkoiga, ndikũmũtiga oro ũguo ta ciana cia Goliathi. Don't be troubled, don't mourn about me. Tigai kũigua mwĩna kĩeha, tondũ nĩngũthiĩ na nĩngũmũtũmĩra mũmũteithia. Akĩmerera nĩakũmatũmĩra mũteithia. Thĩinĩ wa atũmwo, mũteithia agĩũka roho wa Ngai mũtheru. Hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo matanatũmĩrwo mũteithia, nĩ kwĩhitha mehithĩte, nĩ gũthiĩ mathiĩte gũtega, nĩ kũhinyĩrĩrĩka mahinyĩrĩrĩkĩte, tondũ matiamenyire rũgendo rũrũ rũgũthiĩ atĩa Jesũ atarĩ ho. No marĩkia kũiyũrĩrwo nĩ roho wa Ngai, Petero akĩrũgama akiuga mũthenya ũcio wa Pentekosto, andũ aya ti kũrĩo marĩtwo ũguo mũreciria, nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩkinyĩte. Akamayũria na roho mũtheru. After all, nĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na mĩrevi tiga ya Kenya ĩrĩagwo thaa 3. Mĩrevi ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩgu ndĩrĩagwo thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ kũiyũrĩrio maiyũrĩrĩtio. Na maũndũ maya nĩmo makinyarĩte. Akĩmarĩria, akĩmahunjĩria, makĩhonoka andũ gĩkundi kĩnene. Koguo angĩkorwo nĩtũkwenda gũtwarana na roho, nĩndamwĩra roho nĩ kĩĩ? Na nĩndamwĩra roho nĩokaga kũrĩ andũ a Ngai, akamanyitĩrĩra, magatuĩka andũ ega, magatuĩka andũ a bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Roho wa Ngai-rĩ, nĩekaga maũndũ maya. Wa mbere-rĩ, he guides
let me go back. He convicts us of our sins. Nĩ atũhinyagĩrĩria na agatuonia mehia maitũ. Mũndũ wothe ũkũhonoka nĩ Roho wa Ngai waragia nake, akamwĩra rĩu nĩ ũgũcenjia mũthiĩre, rĩu nĩ ũkũgarũrũka, rĩu nĩ ũgwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke Mwathani. Mwathani Jesu atuĩke Mwathani thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Roho wa Ngai nĩwe ũtũringagĩrĩria, nĩwe ũtũhinyagĩrĩria nĩgetha tũgarũrĩre mũthiĩre witũ, twĩtĩkĩre Mwathani atuĩke Mwathani na mũhonokia witũ. Roho wa Ngai rĩ nĩ atũheaga ũhoro wa ma, nĩ atwĩraga maũndũ marĩa ma thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ, tondũ Jesu amerire he will be a counselor, he will be a teacher. Agũtuĩka mũrutani na nĩwe ũrĩmwĩraga ũrĩa mũbatiĩ gwĩka na ũrĩa mũtabatiĩ gwĩka. Ũguo twagĩa Roho wa Ngai thĩinĩ witũ nĩ arĩtũtaaraga maũndũ marĩa mothe tũgwĩka. Roho wa Ngai rĩ nĩ atũheaga hinya, toguo ndoiga andũ a mbere, nĩgetha tũgekaga maũndũ manene, nĩ atũheaga hinya wa gwĩka maũndũ. Tũkagaga gwĩtigĩra, tũgatua ona angĩkorwo nĩ kũũragwo tũkũũragwo, agatũhe hinya na agatũhe ũmĩrĩru rĩrĩa athiĩ thĩinĩ witũ. Nguona Roho wa Ngai akĩigĩrĩra ndungata yake ũgwĩtwo Stefano, aria ũhoro wa Ngai omĩrĩirie, atonya kanitha ya Ngai ĩrĩa yarĩ na mathĩna maingĩ, rĩrĩa andũ mathutũkanagio thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Amwe atumia ndigwa makaheo indo, arĩa angĩ makaga kũheo, gũkĩrwo nĩ tũthurĩrwo andũ marĩ na Roho wa Ngai. Andũ a Ngai no mangĩnina haro ya kanitha. Andũ a Ngai mangĩtĩkĩra kũiyũrio nĩ Ngai, tũngĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Ngai, mũthutũkanio thĩinĩ wa kanitha no ũthire. Ona rĩrĩa oragagwo akĩhingũra maitho, ndaiguaga akĩhũrwo na mahiga, akiuga ndĩkuona igũrũ rĩahingũka. I see Jesus. Nĩ ndona Jesu arũngamĩte aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rĩrĩa tũrĩ na Roho wa Ngai nĩrĩo tuonaga Ngai, ona rĩrĩa tũrĩ na mathĩna, ona rĩrĩa tũhinyanĩrĩirio, ona rĩrĩa tũtakũmenya nĩ atĩa gũgũikara, nĩ atĩa gũgũthiĩ. Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ witũ, nĩ atũnyitagĩrĩra, nĩ atũheaga hinya, no matter the consequences. Nĩ tũrũgamaga na tũkamenya nĩ mũhotani, tondũ Roho wa Ngai ndarĩ ahotwo, arĩ thĩinĩ witũ, no tũgatoria, no tũkahotana tũngĩthiĩ nake thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Roho wa Ngai rĩrĩa tũkũrigwo nĩ kũhoya, he intercedes for us. Nĩ atũhoyagĩra Ngai, akamwĩra Ngai rĩu nĩ ũkuona ng'ania nĩ aremetwo kinya nĩ kũhoya, nĩ ũrĩa mathĩna mamũingĩhĩire. He intercedes, agatũhoera na thiomi tũtangĩhota ithuĩ ona gũciĩmenya, tondũ nĩ Ngai na arĩ thĩinĩ witũ, tondũ nĩ Emmanuel na arĩ thĩinĩ witũ. Rĩrĩa twarwo nĩ hinya, rĩrĩa twahoteka, nĩ atũnyitagĩrĩra, nĩ atũthaithanagĩrĩra harĩ Ngai ithe witũ, na nĩ atũmaga tũcokerio mahoya maitũ. Roho wa Ngai, Roho wa Ngai nĩwe ũtũguagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ta rĩu ndĩraria, agatũhe ndũmĩrĩri ya kiugo kĩa Ngai, tũkambĩrĩria kuga thus says the Lord. Ngai aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Karatina, twĩtĩkĩre Roho wa Ngai atũiyũre thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote gũikara wega thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩgetha tũikare wega thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, nĩgetha twĩkagĩre maũndũ manene marĩa tũtarĩ tuona na maitho maitũ, marĩa tũtarĩ twetĩkia thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Ngai angĩkorwo hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ ciana ciake, nĩ arĩtwĩkagĩra maũndũ manene. Mwathani agocwo. He will be there for us. Tũngĩtĩkĩria Roho wa Ngai yoke thĩinĩ witũ, nĩ arĩtũtwaraga ũtheru-inĩ wa Ngai, nĩ arĩtũtwaraga ũtheru-inĩ wa Ngai. Ona tũtangĩhota kwĩnyitĩrĩria thuti cia mwĩrĩ, Ngai Roho Mũtheru nĩ arĩtũteithagia, tondũ kiugo kĩa Ngai harĩa twathoma thĩinĩ wa Agalatia chapter 3, Paulo akĩmandĩkĩra rĩ, amarorire akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ atĩa mũhiana, you foolish Galatians,
Galatia aya murea kigu ni korogwo murogetwo mwambiriirie na kiroho mugicoka mwiri-ini ni korogwo murogetwo mwambiriirie na kiroho mugicoka mugicoka mwiri-ini na riu ri agakitarithia wega koiga atiriri ha uhoro wa ucio wa kiroho wa koiga maundu ma kimwiri ni moyairu ni moetwo ni moyo maundu maria twikaga turi thiini wa mwiri na ni utharia ni meririria moru ni urathoni ni guthathaia mihianano ni korogana ni uthu ni gukararania ni kuiguanira uiru ni kurakarania ni kwiyenda ni kwamukana maundu ma mwiri moyo na maundu maya ma mwiri ri matikoragwo urona kugunja ya kanitha makoragwo kinya kanitha-ini kungiaga roho wa Ngai andu ni mambagiriria kwamukana kinya athuri a kanitha kungiaga roho wa Ngai ona atungatiri no mamukane no magie muku no maiguanagire uru kungiaga roho wa Ngai thiini wa kanitha tutingihota guthii na mbere tondu gutire kioneki. There is no vision tondu gutire mundu ukoragwo na kiroto no dreams no nothing gutire mundu wonaga thio muthe tutiahoera andu akuru kuri mundu wiciragia na mwari wa ithe witu nyina murugi undekere ati nyina wa murugi no oime hari ari giti-ini riria kurathio na mbere tondu ni anyitwo ni maundu maria manyitaga andu aria akuru makwenda guthie kahinda kuri mundu uri na kioneki ati nyina wa murugi ni abati guthie kioro ki hakuhi gia guikarira atarathinika na aria angi kwi mundu uri na kioneki kiria turi nakio ni twahotha mbeca cia kuigana tugathie Mombasa ta Israel muriokaga guku gwitu riagia na mbeca cia kuigana. Why do we go to Mombasa? Ati tugacokeria mwiri ngatho tugacokeria mwiri ki? We are not thinking about the vision spiritually ito ithuene. Ndakena tondu wainaina ni anjira ati andu aya akuru ni marinyuaga chai ni we ugoria ndaga chai ha na andu aya akuru twi hamwe na inyue tuthiaga kioro giki kiha gia guikarira kinya rira tugakirwo kingi na mundu angikamuria mumutume kurini tondu matina mugikiaga vision ri mugiaga vision na Ngai ni ajiuririe roho wake njaria haha ri tonge mwere vision ya Ngai ti ya kunyerekia na kuherithia ari na iria ithe witu ari akuru mangiikarira kioro gitari gia guikarira metenike thi ka mutio niguo guthiaga mungikimenya tana mutire murakinya miaka 70 kindu tani mundu mukuru agithie kioro kia irima etinikaga thi na ndamwiraga niguo ekire. There must be a vision. Thiini wa kanitha roho wa Ngai oka gutigokorwo na mithutukania iyo ndio kana ni moe na ni ngurikia tondu mwakiona mathaa mothe ni twakibatithia ciana na andu matuika giathi tondu muini wa rwimbo ni ainire ati mucemanio wari munene ogitwo andu marekererio kanitha muthenya wa giathi ta umuthi utuike munene andu marie thakaramendi andu mabatithio toguo twabatithania no matigatikirio meke atia matigetikire merithio riu ri twikire maundu macio mangi manenehirio no andu matigetikiririo meke atia. Jesu akiuga roho wa Mwathani uri thiini wakwa roho wa Mwathani ari thiini wakwa tondu ni anjitireirie maguta nigetha andu aria athiniku mamenyithio uhoro uria mwega andu aria mathinikite. Jesu ari na vision yake ari na agenda athini mamenyithio kuri Ngai umarumbuyaga au nio hapo ni kidole kuri Ngai umarumbuyagia athini ni a Ngai oigua ari mwandu maiga muthini wa Ngai Ngai ni athini ni atungataga athini yake ni amatungataga koguo riria ungikorwo na kanyambu don't care tondu Ngai ni akui na Ngai witu ti muthini ithue ni ithua thini no Ngai witu ti ki
Ngai witũ nĩ arĩ tũindo ti mũthĩni koguo tũrĩ wa Ngai ũrĩ na kĩndũ nĩ arĩ tũmbũyagia twagĩa roho wa Ngai nĩ tũrĩkũranaga maũndũ maingĩ mũno tũtakũranaga nĩ tũrĩmenyaga ĩrĩo na ĩkĩ atĩa neteo tuko pamoja nĩ tũrĩmenyaga ĩrĩo neteo tondũ tũrĩ na roho wa Ngai twagĩa roho wa Ngai tũtirĩtegagĩra 2027 nĩ eroka na nĩ yambĩrĩirie rĩu ũteti ateti nĩo magoka gũtwĩkĩrĩra cioro forget it ateti tio magoka gũtwĩkĩrĩra cioro nĩo marĩmĩaga cioro icio ateni hiyo mũmĩtegĩrĩra mamũthondekere cioro tondũ nĩo marĩthiaga mwĩciragia atĩ mbeca iria ateti mamũheaga itirĩhagwo maingĩra kũu mwendaga maingĩre mamũiyaga icio na ingĩ nĩ inyuĩ mamatuaga aici we make them thieves tondũ tũthiaga kũmakama na ateti ti bengi ĩrĩa ĩheanaga rũni matũnengagĩra no mũmenye mahĩtũka mũkarĩrĩra kĩoro nĩguo Kenyatta mũnjagia oigaga ndamũthaithani mũkarĩrĩra kĩoro mũgakũnjigua. We must stand up for what is right. Kĩgongona gĩkĩ mũkanjĩka 2028 njoke ndĩgĩtherithie tondũ ateti arĩa othe marĩtagwo gũkũ na nĩ magetwo na ndigiria tondũ ndirĩ hinya wakwa ateti othe mũgeta gũkũ magoka kũmwĩrĩra maheni marĩa metagwo chau magoka kũmwĩragĩra heaven on earth na gũtirĩ kĩndũ mageka atĩa kana nĩ one term kana ti one term doesn't matter if we are in God we are permanent we are eternal twĩna Ngai ti one term twĩna Ngai nĩ eternal nĩ mĩaka na mĩaka na mĩrere ĩtagathira twĩna Ngai witũ agũtũtũria thĩ ĩno atũtungataga na twakua tũgathiĩ mũciĩ wa matu-inĩ don't you worry ndũkorwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno tũgathiĩ gũikara thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ twaiyũrio roho wa Ngai tũtige gwĩciragia gwĩtungata ithuĩ ene rekei ndĩkie na kũmwĩra ũtungata nĩ ũrĩkũ Matthew 25 I think is that one ĩroiga atĩrĩrĩ ũtungata ũrĩa ũtũmaga andũ mathiĩ matu-inĩ rĩ nĩguo ũyũ nĩ Jesũ wamerire ndarĩ mũhũtu na mũtiaheire gĩa kũnyua mũikaragia na andũ ahũtu na kũu matũũra-inĩ na inyuĩ mũhũnie na mũtingĩmanengera ona kĩndũ ndarĩ mũnyotu na mũtiaheire gĩa kũnyua ndarĩ njaga na atumia nĩ tũthĩnagio nĩ nguo mũno nĩ kũingĩha onani mũreciria ndĩ wathutio ĩno ĩmwe mũrona njĩkĩrire ũmũthĩ ndithuti nyingĩ na rĩu ũrĩa ndĩreka nĩ gũthiĩ ngĩciheanaga ũngĩkorwo gũkũ na nĩ ũreciria no wende thuti na nĩ tũiganaine njĩtie ĩmwe I'll donate one honestly maya Ngai nĩ gũkũhe thuti nĩ irathĩnia tondũ nĩ nyingĩ nĩ cioire wardrobe na imwe ndiĩrĩkĩrĩte mwaka ũyũ nĩ ciake ainaina andũ ũguo tondũ omaganaga thuti kamachĩte every day he mũndũ ũmwe amachitawe he mũndũ ũmwe amachita kĩ kanda ĩrĩa ĩiganaine wainaina ĩthiĩ kwĩyainaina mwĩra mũthee ũrĩkũ machi thikũ ciothe ũkaga na ka green rĩngĩ ũgoka na ka blue rĩrĩa rĩngĩ wĩna ka brown nenganĩre ĩmwe nao kande machage na kamwe every Sunday ndĩrendwo machage na different every Sunday ĩgĩe kamwe tondũ rĩrĩ kamwe gagwĩkaga atĩa njaragia na ainaina tondũ nĩ mũrata wakwa he cannot take offense from me honestly atimia mahũrage nguo ĩmwe makomithia na mwaki ka magacuria na gwaku ciaku ingĩtwarwo harĩa kĩharo kĩrĩa nĩma ingĩaga gũkũgũrĩra REV no ikũgũrĩre bito nĩ ũrĩa irĩ nyingĩ cia gũkũgũrĩra REV mwarĩ wa ithe witũ ciahota gũkũgũrĩra bito ndĩgĩcionaga gwakwa niĩ ndĩ ithe wa mũtimia na irĩtu ana
koguo ndiroiga ũrimũ. I know. Kĩrĩa gĩthĩnagia atumia mũno nĩ nguo na iratũ. Akũmaci atĩa. Kĩrĩa gĩtũmaga tũcererwo nĩ kanitha nĩ tũgeria kũmaci. Nĩgetha tũtikoneke nĩ twarĩ thandi. Ta kũrĩ mũndũ ũririkanaga thandi mwarĩra irĩkũ. Nobody is caring. Thandi mwarĩra irĩkũ. Nĩ mwĩciragia atĩ nĩ mũkuonekana rĩrĩa mwarĩ thandi. Ona mũngĩkĩra thandi maita matatũ rĩ, nobody cares. Mũke mũgoce Ngai. Mwathani agocwo. Koguo tũngĩaga roho wa Ngai, gũtirĩ ũndũ ũngĩgeka atĩa. Reke ndeke na kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndeto nĩ ciorire ikiuma kanitha-inĩ. Tondũ kinya Amerika na Kenya na Australia na New Zealand, ndũmĩrĩri ĩrĩa endekanaga nĩ prosperity gospel. Andũ ũrĩa magũtonga. Nĩ mũranyita. Kanitha ũyũ rĩ akorwo mũtiũĩ rĩ, na twĩna treasure handũ haha rĩ, kanitha ũyũ ũradimandi millions. Katiguo treasure. Ceci rĩ nĩ ya 30,000. Nĩ ya millions. Koguo ithuothe tũrĩ kanitha wa millionaires. Angĩkorwo ceci ĩretio milioni 5 cigana ũna rĩ, githĩ tũtikĩrĩ millionaires. Tondũ nĩ tũgeka atĩa. No kiuria nĩ gĩkĩ, nĩ mbeca cigana icio cirutagwo ceci ithiaga gũtwarĩra andũ ũhoro ũrĩa mwega, mahonoke, matigane na mehia mao, macokerere Ngai. Nĩ mbeca cigana budgetagwo in the budget ya mũthĩ cia ready. Nĩkĩ kĩrĩho gĩa gũthiĩ kũhunjia ndeto iria njega. No cia gũthiĩ Mombasa na Zimbabwe na Kibwezi, icio itingĩaga. Icio itingĩaga. Cia gũthiĩ retreat, icio itingĩka atĩa. No nĩ mbeca cigana cierĩtwo tũthiĩ tũkarore andũ arĩa hinyĩrĩrĩku, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, arĩa marĩ street-inĩ cia Karatina. Do we have a budget for those people? Ũcio nĩguo wĩra wa Ngai. That is the work of God. Nĩ mbeca cigana ibudgetagwo nĩ kanitha ũyũ ũĩtagio millions cia gũthiĩ kũrĩhĩra andũ arĩa matararĩhĩrwo cha, nĩgetha mũtumia ũraciarĩire Karatina General ainũkie mwana wake. How much money do we budget? Do we even know? Atĩ kũrĩ atumia matũraga maigĩtwo thibitarĩ na mwana wao tondũ matirĩhĩte mbeca cia thibitarĩ. How much money do you budget for the needy? Cia andũ arĩa marĩ na mathĩna maranyamarũka rĩ, cia ndoiga cia kũhunjia ũhoro wa Ngai. Na ũhoro wa Ngai ndũhunjagio na ũndũ ũngĩ tiga gũtungata andũ a Ngai. Kana mũrenda nĩkĩ kĩgiririe mwandĩke M-Pesa yakwa Ngai harĩa igũrũ screen-inĩ. Nĩ nyonire kwandĩkĩtwo screen M-Pesa yakwa Ngai kũrĩa mbeca igũthiĩ. Nyamũ itũmirwo kũrĩa Karatina bengi na igũkandwo ithire tondũ ikandagĩrwo gũkũ thĩ igathira. 100% gũtirĩ mbeca mũikirie igathiĩ kũrĩrwo matu-inĩ kwa Ngai, ikarĩrwo gũkũ thĩ ĩno. Karatina ĩno nĩkuo ikũrĩo ithire. If you are never told, akorwo mũtiheagwo ũhoro wa ma, ndĩinĩ akũmũhe ũhoro wa kĩ. Na nĩkĩo ibatiĩ kũbanjeterwo andũ acio arwaru, andũ acio athĩni, andũ acio cionje, tondũ ũcio nĩguo ũtungata wa Ngai. Ti karĩo na mahara. Rekei gwĩciria ndĩkĩria mũtikere mũtungati Maina atĩ mũtungatĩri ndĩyokire gũtarora ciothe. Ni roho arĩ gũcuka, nitasema tu. Roho wacuka no nginyagia njĩke atĩa? No nginyagia njarie. Mbeca gũtirĩ ithiaga matu-inĩ. Koguo ibangwo wega na itikatuĩke mũndũ ũmwe nĩ wendei. Ndĩ na mũtungatĩri ũmwe gũkũ. Acio angĩ marĩaga, they are not authorized by me, marĩage tondũ otindĩ. Ikaikarĩrwo na ikandĩkwo mĩneti njega. Nĩgetha mũhunjia ũgwĩtwo Gacherũ eko. Eo Gacherũ ndakage mũcara. Nĩwakĩigua nĩrakwarĩria Gacherũ. Ũkaheo mũcara na marupurupu. Tondũ ciothe waga kũheo no ikũrĩo na ithire. Did you know mũngĩaga kũruta mbeca cikũigana mũtungatĩri ũrĩa mwĩnake wĩtagwo Wilson Maina rĩ niĩ tiganai nani.
Rĩrĩa angĩthiĩ ena thiĩrĩ, you will still pay. Mũtikoherwo. Kana mũtimenyaga ũguo. Presbytery no ĩkamwĩtia, ĩgatiga ĩkĩmwĩtia thiĩrĩ wa mũtungatĩri ũcio wakire atĩa. Mũheage mbeca ciake, mũtikanetio. No mũngĩmũheaga o marupurupu matheri, na nĩ maingĩ na ma akũrĩa, agũciĩkamĩra mũgũnda, na arĩkia no mũkarĩa iria mũtarĩhire. Ũguo nĩ njũĩ mũtirenda mwĩke ũrĩa. Wainaina. Ndũmerage. Mbeca iria ciothe irutagwo irĩagĩrwo kũndũ kũrĩkũ. No tirego nĩ Wainaina wiki. Ndikandĩkwo mĩneti tukaria nawe. Ikahĩtũkio mũkarĩaga na thĩni akaratina. Mũkarĩaga nao. Ũngĩkorwo na roho wa Ngai, nĩ batiĩ kũrĩkia. Ũngĩkorwo na roho wa Ngai, kinya mũciĩ waku no ũrũgame. No angĩkorwo mũthuri waku achomerwo andũ akũrũ nĩ marĩrotaga rĩ, they will dream dreams. No igua akiuga Jane ũrĩkũ arahamba atorĩrĩ atĩ nĩ Jane, nawe ndwĩtagwo Jane, tondũ nĩambĩrĩirie gwĩka atĩa. Nĩambĩrĩirie kũrota na Jane, tondũ ndakoragwo na roho wa Ngai, akoragwo na roho wa ũmwĩrĩ. Koguo ararota, andũ ararota akiugaga Jane ati tukutane lini, ati Jane tuseme aje. Ararota na Jane, tondũ akoragwo na roho wa ũmwĩrĩ. Koguo ndangĩhota kũrota na roho wa Ngai. No angĩkorwo na Ngai arugaga atĩ Ngai arokumio, Ngai arogocwo, Ngai ũrotũgĩrio. Baba nĩndĩrakuona, thĩna ũyũ wakwa ũkoragwo gũkinya ciana na mũtumia. Nĩũkũninĩra baba, nĩndĩrakuona ũkĩnjĩka maũndũ mega na manene. Arĩrotaga na maũndũ ma gĩthemba kĩu. Arĩrotaga na maũndũ ma gĩthemba kĩrĩkũ? Ũguo waiyũrio na roho wa Ngai ũrĩrotaga na maũndũ ma ũngai. Angĩkorwo ũrĩ na Ngai ũrĩonaga iroto nĩcio icio. Nĩndeyona karatina, thiĩte na mbere, ndatuĩka mũtungatĩri, ndatuĩka kĩndũ kĩnene thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩndeyona ngĩingata andũ arĩa othe mokaga gũtharia igongona rĩrĩ. Nĩndamaingata matigatũhenagie. Ũrĩrotaga iroto cia gĩthemba kĩu. Iroto cia gĩthemba kĩrĩkũ? Wokĩra ũkona na kweri ndĩrarĩ kuo. Angĩkorwo ndĩrarota na Ngai ngamũra nĩ matu-inĩ igũrũ rĩrĩ ihingũre rĩ, nĩma ndĩna roho wa Ngai, tondũ matu-inĩ nĩ kũhingũre na nĩndĩrona ngĩthiĩ. Nĩmũranyita. Rĩrĩa niĩ ngoima thĩ ĩno rĩ, ngathiĩ matu-inĩ, ndikũmakania atĩ mugaga ũhoro wa ndĩi. Na nĩnjandĩkĩte wiro yakwa. Wiro nĩ ndũĩ ũrĩa maũndũ makwa magaikara ndakua ndathiĩ. Nĩnyandĩkĩte, it is all written. Ũndũ ũmwe yugaga nĩ atĩrĩrĩ, ndingĩkwĩra Kenya thikũ Kenya, hatirĩ bata wa kũndwara Amerika rĩngĩ ta ndĩrathiĩ kũrĩma. Na ndakwĩra Amerika rĩ, tigai gũtinda mũgĩtanga atĩ ũrĩa mũgoka mathiko, mũnengagĩra kĩrĩa mũkandehere mũgoka nakĩo mathiko, ngarĩaga rĩu ndĩ muoyo. Mũkanengera. Kwĩ mũthenya ndĩrecirĩtie andũ nĩmabatiĩ gwĩka rihatho cia mathiko, matuĩka cinia, mageta ciana ciao mũciĩ, magaciĩra ciũke, tondũ mone ũrĩa mathiko magakorwo matariĩ. Tondũ mathiko ũmũthĩ, ndĩrarĩ mathiko mangĩ, bajeti ya irio nĩ 600,000 na mũthee ndanengeretwo 50,000 in his lifetime. Nĩ ũmwe wao. Rekei ndĩmwĩre tigai ũrimũ. Rũgamai tũhoe, tũinũke. Rũgamai tũhoe. Wainaina wala kuga ndikamahoere. Ndo Wainaina arĩ haro nyingĩ. No akĩanjĩra mũtungatĩri, andũ aya nĩ arathime tigana nao, tũinũke. Mwathani agocwo. Kũrĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra, Ngai nĩ ithe wanyu. Ngai nĩ ithe wanyu, ti gukaguo. Na tũrahoya Ngai tondũ nĩ ithe wake. Rĩrĩa mwatuĩka ciana cia Ngai, nĩ arĩmũhingũragĩra maũndũ mega make akamũnengera. Ũmũthĩ rĩ, niĩ ndirĩ kĩbunga maico ndĩrahoya, tondũ ndiũĩ mathĩna maku, na wanengera niĩ ndihota kũmatwara gwitũ. Nĩmũranyita. Prekeni straight to God. Mũnengere Ngai mabata mau. Tondũ niĩ ndimakua nĩ maritũ, ona makwa ndingĩkũnengera ndũngĩmahota, tondũ no gũkorwo ndĩreciria
ndikomwira uria ndireciria rekei tuhoe ni uri no ndurenda kwira Ngai oya guoko gwaku na iguru maumwire uria urenda kumwira Ngai rotheriria andu acio moete moko mao na iguru makienda ucemanie nao right here nie ndioi mathina mao no we ni umoi mahingirie meet them at their point of need aria matari ahonoku reke mahonoke aria matari na roho wa Ngai magie na roho wa Ngai aria marenda gucenjio machenjie aria marenda mĩciĩ yao ĩrũngame nĩ ĩrũngame aria marenda kuhonio na rĩtwa rĩa Jesu mahonie tondu we niwe Ngai niwe ithe wao niwe baba wakwa baba twaguthaithama utongane na ithuĩ no twĩke maũndũ manene thĩinĩ wa kanitha ũyũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondu twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Asante sana mchungaji. Gĩkĩ nĩ kĩa roho na no gũtũgwathĩka.